Nĩ mateta megiĩ tabarĩra ya kwaramia ũrĩmi wa maĩ na eka citanyihĩire 10,000 ĩrĩa rĩu yanjĩtie kũgĩa na mũgagayo thutha wa thirikari kwĩrĩkana nĩ ĩcerithĩirie mbeca iria cibatiĩ kũrũgamĩrĩra mũbango ũyũ. Kuwa na maono ya kwamba tutaongezewa more than 10,000 hectares ambazo zingekuwa zinafaidi watu wetu zaidi. Hasa kuondoka kwa sogea katika hiyo mradi ni jambo limetufedhehesha sana, limetutia wasiwasi sisi kama wakaaji wa Mwea. Thĩinĩ wa kambuni ĩno, kambuni ya Sogea Samtom kuma bũrũri-inĩ wa Japan yaheirwo kandarathi wa ciringi bilioni 9, no rĩu kambuni ĩno nĩ yambĩtie kũrũgamia mĩbango yayo na kũrũgamia andũ 400 arĩa mandĩkĩtwo kũu. Walikuwa wameajiriwa, wamefutwa, sasa wamekaa huku tu hivi. Kama wenye walikuwa wamekomboa manyumba huku, walikuwa wametoka balibali, wanakuja walikuwa wanaishi huku. Wengine wao bado hawajaenda na hawana kazi bado. Sasa tujui kutaendaje. Project imeisha. Sasa hizi tunabomoa site. Tulianza jana na in like 1 month tutakuwa tumemaliza. Tuliambiwa tu kazi imeisha officially. Kama mtu anaweza pata mahali pengine ni sawa, anaweza kuenda. Kũringana na atongoria mwena ũyũ, matongorĩtio nĩ MCA wa Tembele Galton Muchaina nĩ atĩ kwĩyeheria gwa kambuni ĩno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ igũtha inene kũrĩ thirikari, makĩria harĩ matanya ma thirikari ma kuongerera ikĩro harĩ ũrĩmi wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩa kweherio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, kũrerĩkana ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nginya gĩcunjĩ kĩa 30%, na rĩu atongoria makiuga tabarĩra ĩno nĩ ĩbatiĩ kũigwo keheri-inĩ na ndĩkanaheo wĩra nĩ thirikari. Wamesumbua serikali kwa muda mrefu, na mimi nikiwa kiongozi wa Mwea nimekuwa nimefuatilia hii maneno ya Sogea Samtom. Nimeona ile shida wamekuwa nayo, na kusema kweli mimi ni mmoja wa watu ambao wanasema kukata hiyo contract yao ni tendo ambalo ni la maana. No arĩmi nĩ matetetie thirikari makiuga nĩ marabatie nĩ gũtĩa ngirimiti, makiuga no nĩ tabarĩra ĩngĩrateithĩrĩria arĩmi a mũcere na njĩra nene. Ilikuwa isaidie watu wa Mwea kwa njia kubwa sana, kwa sababu kuna shamba zenye hazifikiagwi na maji, lakini mitaro ingefika huko watu wangekuwa wanaweza kulima mchele, lakini kwa sasa hatuna tumaini tena ya kulima mchele. Rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ tabarĩra ĩno ndĩgũthata na ndĩkũmatunyũkithia ũguni ũrĩa mangĩronire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Njeri wa Gĩtaũ.